Namba nene ya Kenya ithiĩte na mbere gũthamĩra mataũni-inĩ na gũtiga makiri ma ĩka cia mĩgũnda icagi-inĩ. Karibu tũmũrĩkĩre kĩrĩa gĩcangĩire wongerereku wa ũgũri wa mburoti hamwe na mĩgũnda mataũni-inĩ gũthiĩ na mbere kũnyita thing'a. Njĩtagwo Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge. Karibu. Ũkunderu wa mĩgũnda icagi-inĩ na mataũni-inĩ nĩ ũcenjetie mĩtaratara mĩingĩ ĩrĩa yahũthĩkaga mĩaka-inĩ ya tene thũgũrĩ-inĩ ya mĩgũnda. Mũrĩega eroreri Inooro TV na mũno tabarĩra ĩno itũ twendete ya wonjoria na ũthundũri. Ngiuge njĩtagwo Kenneth Mbaria na nĩ CEO wa Cactus Properties na tũkoretwo thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mĩgũnda kahinda-inĩ ka mĩaka 10 rĩu. Karibu tũkerunge igĩrĩ ithatũ. Bwana Ken, no nyende tũhutie nĩkĩ gĩtũmĩte tene ũngĩarorire no wonaga mũndũ andĩkwo wĩra athiaga mũno akagũra mũgũnda na gĩcagi kũrĩa umĩte, no thaa ici nĩ ũrakora mũndũ andĩkwo wĩra arenda kũgũra hihi within the town kũrĩa rĩngĩ arakĩrutĩra wĩra. Nĩkĩ kĩu kĩratũma gũkorwo kwĩna rural urban migration ĩgakorwo ĩingĩhĩte mũno atĩ thaa ici ndingĩgũra mũgũnda gĩcagi no ngũrire gũkũ Nairobi kana kũrĩa kũngĩ? Ngwĩciria onokorwo ndirĩ na mĩaka ĩyo mĩingĩ ya gũkorwo ngĩmenya ũrĩa thũgũrĩ ya mĩgũnda yathiaga tene, ngĩrĩ ona kahistory kanini. Thaa ici kuma those 1980s 1990s nĩ kwarĩ maũndũ macio mũno, andũ nĩ mandĩkanagĩra ũguo na wakoraga gũtirĩ na disputes nyingĩ, na ngwĩciria gĩtũmi kĩa maũndũ macio mekĩke ũguo mũno nĩ atĩ nĩ ũndũ gũtiakoragwo na demand ya ũgũri kana wendia wa mĩgũnda ndĩarĩ igũrũ. Number 2, mĩgũnda yarĩ mĩnene ti ta thaa ici compare rĩu hĩndĩ ĩyo na thaa ici nĩ ũgũkora andũ nĩ matinangĩri mĩgũnda yao ya kahũa, andũ nĩ matinangĩri mĩgũnda yao ya macani, andũ nĩ magayanire ta families, like ũgakora family ĩmwe ĩna ciana 10, akorwo mwena mũgũnda igana rĩa 50 mũgũkora rĩngĩ baba nyina tigwo na eka 20, igana rĩa 30 igatinanganĩrio ciana. Ũguo ũgakora nake mũthuri ũcio wagaĩrwo arĩ mwana ũmwe wa mũciĩ ũcio rĩ, nake nĩ agaĩrwo eka 10, nake nĩ agaĩra ciana ciake 5 o mũndũ rĩngĩ eka ĩmwe. Ũguo demand ya mũgũnda kana ũrĩa mũgũnda ũrathiĩ ũgĩte na demand nĩguo ũrathiĩ ũritũhĩtio na maũndũ ma mĩandĩkĩre ya agreement, maũndũ megiĩ kuoya consent kana gũthiĩ kwa board, maũndũ megiĩ ona kũiguithania ta family. Hĩndĩ ĩyo ya tene nĩ wakoraga nginya mũtumia wa ũrĩa ũrendia mũgũnda ona ndara involve thĩinĩ wa maũndũ megiĩ thũgũrĩ ya mĩgũnda. Na tũrĩa kĩa mũthia nĩ ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ ya mararĩkia macukuru na mũndũ akandĩkwo wĩra rĩngĩ na mũcara mwega, ta mũndũ wĩna experience ya ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda mĩaka mĩingĩ, ũngĩtua kũmatara atĩa hihi nĩ meke ũguo maguka maitũ mekaga? Na mũno tondũ nĩ njiguaga mĩgũnda ĩkĩendio ũkaigua mũndũ akĩnegena, hihi ũranjĩra ngagũra mũgũnda kũndũ kwĩna mahiga, kũndũ gũtarĩ na barabara, ũngĩma-advise atĩa nĩ mũndũ ambe agũre mũgũnda kũu gũtakũrĩte kana mburoti kũu gũtakũrĩte, kana nĩ eterere gũkũra kũre athiĩ agũre hĩndĩ ĩrĩa gũkũrire? Na ngiuge kwĩragwo kĩndũ kĩnene kĩũru no kĩronda, na ndũgecirie mũndũ ũrĩa ũgũraga buroti ga 40/80 atĩ agũraga tondũ nĩkuo ekwendete mũno, agũraga tondũ mũhuko wake wĩigana ũguo kana ũhoti wake wĩigana ũguo. Ngakiuga arĩa mena ũhoti wa kũgũra mĩgũnda mĩnene no magũre, it's an advantage tondũ thikũ iroka ta rĩu thaa ici tũrarĩ nawe haha thibitarĩ ciana nĩ ciaciarwo mĩrongo mĩingĩ mũno, no mũgũnda o ũrĩa Ngai ombire ũgũikara ũguo no gũtũrwo hana ũguo. Ũguo nĩ kuga rũciũ kwenda magabatara mũgũnda, o kenda magabatara ũguo arĩa marahota kũgũra. Ona kũrĩ igua andũ nĩ mathiĩ Malindi nĩ magũra, angĩ nĩ mathiĩ na gũkũ Laikipia nĩ magũra mĩgũnda ĩyo mĩnene, andũ nĩ magũre. No gũkiuga wagũra ĩyo mĩnene ti ũkiuga atĩ nĩ wakĩgũra Malindi ũgaikare Malindi, no ũgũre Malindi ũinvest ũige hau, ũcoke ũgũre rĩu gaburoti gaku rĩu within gũkũ rĩu taũni harĩa ũgũikara na family yaku. Ũguo mbeũ njĩthĩ no ndĩmere, nĩ njiguaga ndĩna kĩeha mũno rĩrĩa nguona anake maihũrĩte gũkũ ikeno-inĩ magĩtũmĩra mbeca mũno, matũmagĩra ũmũthĩ ti Friday, matũmagĩra Friday, Saturday na Sunday. Okara mũndũ atũmĩra ciringi 50,000 na 50,000 rĩngĩ no ũthiĩ handũ ũcamanie na kamũgũnda karĩa kana gaburoti ũigĩrĩre ũrĩhage o Friday because kwĩna andũ mena ũhoti ũcio. At the end of the day nĩ rũciũ rwitũ tũrathondeka, ciana citũ itikanatũrie atĩrĩrĩ baba rĩrĩa mĩgũnda kũna yumaga mbeca cigana ũna rĩ nĩkĩ ũtagũrire. O ta ũrĩa njiguaga thaa ici mabatha akĩnjĩra atĩ kũrĩa gwĩtagwo Embakasi mendagĩrio buroti ciringi 5,000 1989 na baba ndagũrire. Nĩguo nyonaga rĩu ngona ta hĩtirie mũno kwaga kũgũra, no nĩgetha mahĩtia macio matikanacokerere rĩngĩ rĩ, nĩ wega mũndũ ũrĩa wĩna ũhoti nĩ agũre properties na ndũkagũre ũkĩroraga riũa. Ithuĩ tũgũraga mĩgũnda nginya tokorwo ĩna mahiga ũkagũra, he hĩndĩ ĩgakinya mahiga macio mabataranie
ukauga ndikugura mugunda wina kirima gura mugunda we ndigakinya kirima kiu gibatarania. Right, thank you muno Ken. No wacira wega muno mothe by the way. No wacira wega muno na no wahutia maundu ma bata muno ati ona kirima kiu kina bata ni kiri batarania mahiga macio mari batarania icio ni ciugo cia muthuri mugi. Asante sana. No wacira wega. Pero ndigwicia no athomo kaundoro kamwe kana twire kuma kuri mundu gwitwo Ken horo wigie wigwatiri wa ngundu na no wega ogua kwira gutire handu haraya na gutire handu hakuhi na gutire mahiga moru thiini wa mugunda na gutire kirima kiuru kana githaka kiuru thiini wa mugunda ni kuri kinya mahinda na kindu kingi bataranie. Asante sana.